Kũhingũrwo gwa ceceni ino ya ũrigiti wa kansa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ ikinya inene rũhonge-inĩ rwa ũrigiti na nĩrĩkũngũĩirwo na njĩra nene. Nĩ ũndũ ũrehete mwĩhoko kũrĩ arĩa marahanĩte ta makua ngoro ta mũtumia ũyũ ũrĩa ũrĩ na kansa ya nyondo ũrĩa ũtuĩkĩte mũrwaru wa mbere kũheo ũtungata wa chemotherapy. Tukaja tukamtia moyo na daktari akatuambia kwamba kansa wanakuja kuzindua mambo na kansa hapa Moi. Kwa hivyo huenda ikawa mamangu akapata matibabu huku. So tukatika moyo na tukao tunamtia moyo kwa sababu walikuwa wamevunjika moyo. Gukinyanira gwa ceceni ino ni kuratwara mihango ya urigiti thibitarĩ-inĩ ino gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, mandagĩtarĩ makigathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari ya Taita Taveta na arĩa mateithanĩtie nao. Today is a great day for us as a hospital and as a county because for the very first time we are not only consulting to see oncology patients but we are also giving chemotherapy services. Saratani ni ugonjwa umekuwa ukitusumbua sana kwa kaunti, kwa nchi yetu yote, kwa dunia mzima, na kupitia kwa partners tumeweza kupata kwanza matibabu kwa hii kaunti. Tulianza kwa 2017 Oktoba, tukafanya medical camps za cancer, tukapata positive cases na sikujua nitafanya nini na hizo positive cases. Ndio nikaenda kutafuta partners na kupitia kwa shirika ya wake wa magavana County First Ladies Association tukaweza kutoka nje kutafuta usaidizi. Aikari a gũkũ Taita Taveta nĩ maririkanĩtio kwaga gwĩtigĩra mũrimũ ũyũ wa kansa na kwĩyumĩria gũthimwo kuona o ũrĩa ũramenyeka tene noguo arĩ ũhũthũ kũũrigita. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.